Ndagĩtarĩ. By the way, rĩu nĩ ũrarigita andũ? Mdogo. Rimwe ukadagonize mundu na njira ya kugezi. Aiwako. Rĩngĩ ugakorwo ati nĩ uthomete tũmaũndũ twĩrĩ tũtatũ. Tugatũma twakumotivate ugakorwo rĩngĩ nĩ wambĩrĩria kũruta wĩra serious. Itana nyita thingari ni ndagire na kĩndũ kĩu gĩa kwenda koina ngĩciria kwamba gũcoka Naikuru nyambe nduge tũmandathi ngĩcoka ndacoka rĩ ngĩambĩrĩria kũigua nĩguo ndacemanirie na anake ngĩkora anake. Wacoka Naikuru? Ndacoka Naikuru na kĩrĩa kĩratũma njoke Naikuru rĩ ndacoka tondũ wa nĩ kũrathi gũkahĩtana nĩ kũroma atĩa? Kũroma tondũ rĩu kwĩna indo ũrakora rĩngĩ waga kũheo wĩra wa kwendia kaseti nĩ mũraritũhanĩra na andũ. Rĩu ningĩ ngĩcoka rĩ bado still no ndatwarwo nĩ ũhoro wa ũrigitani tondũ gwokĩte andũ a Seventh Day mambĩrĩria kũrutana ũhoro wa kũhũthagĩra thabai. Rĩu twambĩrĩirie hau ukiambiria guthoma uhoro wa thabai ucio na medicinal properties iria ci thiini waguo uguo riu ikibidi njoke na mucii nigetha catch up na andu amwe aria ndonete Seventh Day na maundu maya marekĩka na ihenya akĩrĩ gatagatĩ-inĩ ka mĩaka ĩrĩ. Aya sera base hiũhire kũhiũha nĩ gatagatĩ-inĩ ka mĩaka ĩrĩ rĩu gakoraga atĩ ngĩcoka na kũu rĩ ndathi kwambĩrĩria kũruga mandathi ngĩendaga kũmenya ũhoro wa ndawa na tũkĩendagia twambĩte kwamba kwendia tũmaratathi tũrĩa tũratarĩria mũrimũ na ũrĩa ũbatiĩ gwĩka na ũrĩa ũbatiĩ gwĩka na marenge na mbembe na miura na tũindo twa mũthemba ũcio. Ũguo twabundithanagia fruit and vegetable juice therapy by then tutanagoka rĩu kwa upgrade rĩu tũingĩre thĩinĩ wa herbs and medicine na ucoke rikana githomo ni twateire ugo ni rakũhe hard time gutengatengerania na andu aria mathomete mbere riu twĩkorwo twĩna ihinda rĩu nĩguo ndambĩrĩire ũkoraga andũ marauga atĩ ithuĩ wacemania na anake hau nĩho uma anake makĩambĩrĩria gũkĩnjĩra thayũ kaiguaga matirauga ũru ti mũndũ thire thayũ gũtirĩ mũndũ thire thayũ na nona ndĩ mũkũri no ũguo no nyende thayũ mũno tondũ ona nĩguo nderetwo naguo ona ngorwo nĩ thiaga ũkora. Mwacemania kũ? Twĩ Naikuru na twĩ Naikuru hĩndĩ ĩyo ndĩrathondeka gĩcigĩ gĩa gĩthiũrũrĩ nĩgetha athomithanie rĩ nĩ maroka hau anake na makoga atĩ wena ũru na mũndũ actually andũ acio actually ona andũ a hĩndĩ ĩyo makĩrĩaga mũno akĩrĩ kĩndũ ũngĩenda ona kĩrĩa andũ ũngĩenda ũngĩkĩenda andũ aingĩ maikarage gwaku maheage gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua ĩni akĩrĩ andũ ahoreri mũndũ ndangĩgwĩcogothera ona ũngĩgũithia kĩndũ no agũcokerie yani matiarĩ na ũici those kind of people hĩndĩ ĩyo yes ĩni ona niĩ ngaiguaga atĩ na nĩ ndĩragucĩrĩrio nĩ andũ aya rĩu rĩ tũgĩthomithania ũhoro ũcio rĩ nĩ marambĩrĩria gũtwĩra ũhoro wa ũrathi na maandĩko mamwe me thĩinĩ wa Bibilia marauga ũhoro wa ũrĩa gũgaikara tũkambĩrĩria rĩu kũhũgia matũ kwenda kũmenya kaĩ gũgaikara atĩa ĩni akĩrĩguo tũrambĩrĩria kwĩrwo bũrũri ũyũ wa Kĩrĩnyaga nĩ witũ gũkũ nĩ tũrahũrirwo actually nĩ the victim ya tribal clashes cia 92 na 97 tũringĩtwo wega piũ rĩu nĩ ũndũ wa gũkorwo ndĩ na kĩronda kĩrĩa rĩ nĩ ndategeire andũ a matũ na ngaiguaga nĩ marauga wega tondũ nĩ hakinyaga handũ makauga no tũthiĩ tũka revenge kaiguo kawakuĩrĩire na hau na nĩ ndaiguaga bado still nĩ ndĩrarakara hena andũ aitũ manyitĩtwo na magathiĩ njera ngĩonaga na merirwo maige indo thĩ tũhũrĩtwo wega piũ kũrĩa Njoro Ndefu nĩ andũ arecio twariganĩtie nao na hau ũretwo Timothy Thuku Thuo nĩwe metereire atĩ magwĩtaga TTT matũra majita
Leuri nä kå rä andå ageni tå matåcarä kuma må kä ro å cio ngä wa borithi ya rikia magä ka magä tå kora harä a twagä tå raga nä matå hå rire mbara harä njå ru må no na hä ndä ana athurä two mokä rire nä getha mathiä makerä hä rie matongoretio nä må ndå wetagwo Magenyi by then na må thuri wetagwo Harä Thuku na andå angä magethi maite tondu andu acio mokite na makua ng'ombe cia muthuri wetagwo Amos Mararo ambapo no murata witu nari wa gicagi the kind of a relative magathi na ng'ombe 5 no anake ndira mathire uguo magioka mokirira makiria ng'ombe 140 ire cietwo ciariagirwo riu cukuru-ini iria ndathomagira yetagwo Rusiru na nona riu hindi ndikiria munini uguo mbica iria ndeumite kiongo meciria-ini riu aya magioka kunjira ati no tuthie tukarivenji na tugie na thayo na hindi ĩngĩ ndingĩahotete guthie tondu nginya ndari munini riu ndirakiona chance yakwa ni yakinya ona niĩ thiĩ ngerĩhĩrie ona ningĩ gũtha mũndũ agwe ngĩkĩigua wega nĩ ndĩraigua ũguo so ngĩkĩgucĩrĩrĩka maũndũ-inĩ macio no ndagĩcokire ngaigua nĩ marangucia rĩu mangucia mambĩrĩria kũndarĩria ũhoro wa ũrĩa bũrũri ũhana na andũ ngĩambĩrĩria kũigua na niĩ rĩu ta ndambĩrĩria gũtuĩka part and parcel yao ati makwanjia na gukwira thayo na we uraigua thayo ucio niguo winaguo urakingira box hau thayo akirigua renda ni ugiturite kundu gutari gwakorwo kwina thayo uguo ngigua handu uri ni ongienda kurira na tondu ni kwari kaundu kange o gikiro-ini kiu ya ukoragwo atiriri no igua andu ni marenda tuthie tukarivenji na kuria na ni kuo touma na andu aya nĩ mararia ũhoro wa bũrũri wa Kenya na ũrĩa twathamaka gũkũ na ũrĩa indo ici ciothe tũgatigĩrwo cituĩke citũ rĩu ũkaiguaga onawe no wende gũtuĩka part and parcel na ngĩcoka ngĩkorwo atĩrĩrĩ nĩ ndaragia gĩkũyũ kĩega mũno nĩ ndaragia gĩkũyũ azine proverbs ndaragia thimo cia gĩkũyũ ngaciunĩra rũkomo nĩ ndahotete kũmatha kĩrĩra kĩingĩ mũno kĩa ũgĩkũyũ na nĩ ndathomaga mũno Biblia onokorwo ndĩ fluent no ciugo itiũraga rĩu hĩndĩ ndambĩrĩria rĩu niĩ naniĩ kũheanaga kahoro kau ni akiri othe makagwa harungu rwa kinya makwa ndimahe mahonoke tũrakihonokia mũndũ na tũrenda tũgeke revenge rĩu nĩ ndirenda gwetha timu ni tondũ onani nĩ ndĩraigua atĩrĩrĩ ũguo marendaga twĩke onani no ndĩmethere andũ tũgeke ũguo rĩu ndĩ gatagatĩ-inĩ kau rĩ ngĩambĩrĩria rĩu gũthikĩrĩria rĩu nyĩmbo cia tene ngathikagĩrĩria hiciemu ngathikagĩrĩria rĩu nĩ waingĩra kwanake ona ndingĩrĩte no maikaraga thĩ hau mathikĩrĩria ngakambĩrĩria kwaria ũhoro ũcio kũringana ũrĩa ndĩraigua marahe o ũrĩa ũranyingĩra ndaũ digest ngacoka ngamacokeria ũgakorwo wĩ mũritũ mũno ngĩambĩrĩria kũigua atĩ onani rĩ onani no nyine ta andũ arĩa mainaga tene rĩu heta hena nyĩmbo mainaga cia gĩkũyũ tareba maugaga andũ aitũ ngũmũria kamwariganĩrwo nĩ marĩa twanona na mwariganĩrwo nĩ marĩa twanaigua Kĩrĩnyaga nĩ mwe tũnyitane ithuothe tũrĩgema kuma Bathimbuku nginya by then twakiuga mũgĩkĩ-inĩ wakĩambue kambo ikena kĩa mũtondoiri nĩ arekwa tondoire kũrigwo nĩ kũrua thiomo kĩngwĩre nĩ ritho tunĩte njũkĩ ngiuma mwatũ thimo na thimore nĩ kũrĩ ũngĩrutwo rũbora na gwitũ nĩ Kenya kũrĩa ngui ciothe ciarengirwo icuthĩ na ndaigua kũrĩ mwera kwĩge gũtuo njong'ia gĩthemba ngui ĩtoĩ ngarĩ ndĩkũnjaga matũ ĩhiũragia gĩcuthĩ hetereire gĩkuũ nĩrakiona rĩu language yo ndathikĩrĩria atĩrĩrĩ and I can do better ukĩra mũini ũcio rĩu magĩũkana icio cia ngũcũ no nĩ kwaria atĩrĩrĩ gũcokia thutha hanini gũkarĩ nĩwe mwambĩrĩria wa Gĩkũrinũ etagwo Samuel Thuku aitĩrĩirio maguta nĩ mũnabii kana
muthuri wa Gikuyu-ini utamburikanite ta Ng'ang'a wa Wanjiru no Gikuyu-ini mamuĩ Juthubu Ng'ang'a na nĩ amwe a andũ arĩa marũaga kana arĩa mambĩrĩirie mbara ya Mau arĩa maiginĩtire horo ũcio na rĩu gũkarĩ amũrirwo nĩ Ngai na kĩrohe kĩremba nĩgetha ahoyagĩre anake aya maretwo Mau mathiĩ gĩthaka magacaria wĩyathi so you can imagine ndereirwo gatagatĩ-inĩ ka rũgano rũrĩkũ so nĩ ndĩraigua atĩ ndĩgũkorwo ndĩ thĩinĩ wa Mau nĩ ti ũru no on the other hand nĩ ndĩrerwo atĩrĩrĩ mũthĩnjĩri Ngai ndaitaga thakame we nĩ ũrutage magongona ũkĩhoyaga Ngai wĩ gũkũ na ũhoyagĩre arĩa Mau nĩgetha meke atĩa kũringana na ũrĩa guka rĩu akĩheanaga kana wĩra ũrĩa akĩhetwo rĩu nĩ ndakĩiguaga atĩrĩrĩ angĩkorwo guka nĩ ekũheo wĩra nĩ Ngai wa kũhoyagĩra Mau na kũrutaga magongona nĩgetha Mau ĩhotane rĩ ndĩgakuĩre kũrĩa gĩthaka ona aya matakĩrĩ ũru akĩrĩ harĩa mwena ũyũ ndĩ mwena wa Mau ĩta naigua nĩ tũreita we are the descendant of Mau yes you're the mwĩciana cia Mau ũguo ũgakoraga twĩna spirit ya Mau rĩu hĩndĩ ĩrĩa ndambĩrĩirie gũtondoira ngĩandĩka nyĩmbo ciakwa rĩ ũrathikĩrĩria ici cia tene cigathũkia mũno no rĩu ndatua kwandĩka rĩ gũoka rĩu rwĩmbo rũngĩ gĩkĩina rwĩmbo rauga twarugĩirwo mũhũtĩ athuri magĩtetha tondũ kĩrĩra nĩ kĩorire anake makĩrigwo mũrĩrĩ icio rĩthiarĩ yani rĩu mathiaga moko matheri taka gũtirĩ nginya mũndũ ũkoragwo na nginya nĩ rũkata nginya ona kahiũ gũtirĩ mũndũ wĩ kĩndũ yani that is the kind of interpretation tatũra tũtwĩ ngombo na twĩ bũrũri witũ mũtugo ũgĩtuĩka yani mũtugo ũgĩthira ũkombo ũgĩkombo atĩ nginya ũmũthĩ kũringana na regime ĩrĩa twakĩrĩ by then ĩrĩa kĩrĩ ya Moi twerĩkanaga atĩ nginya twĩna thirĩ na twĩ ciana twakĩrĩirwo atĩrĩrĩ nĩ kaĩ wathire atĩa twagĩrĩire thirĩ kũ rĩu tũkĩrĩ ũguo tũkĩambĩrĩria rĩu nĩruo rwĩmbo rũrĩa ndambire kwandĩka rwa mbere na ndarũina rĩ koraga andũ nĩ maraigua thĩna mũno tondũ ona nĩwandĩka rwĩmbo na warĩkia no gũtirĩ mũndũ wamenya ũrĩa wauga na nĩ ndakenagĩra mũno kaũndũ kau tondũ it will take you time gũthiĩ gwĩka research na bado still gwĩka research rĩ to ũguo menyaga menyaga ũndũ ũngĩ rĩu ngĩkĩambĩrĩria kũgĩa na interest yo kwenda kũinaga rĩu nyĩmbo cia mũthemba ũcio ngĩkĩambĩrĩria gũthikĩrĩria nginya nyĩmbo cia Kamaru ta rĩu nete rwĩmbo rũinagwo nĩ Kamaru rugaga atĩrĩrĩ kabete mũrĩiri mũĩ mwatũheire thenge na horio nĩ nyondo rĩu ũngĩthikĩrĩria rwĩmbo rũu rĩ we gwĩciria atĩ andũ aya matũheire thenge horio nĩ nyondo atĩa rĩu ũmenye mũndũ araria ũhoro wa kĩama na kĩama gĩkĩ nĩ gĩa athuri na angĩkorwo nĩ akwaria ũhoro wa thenge ũmenye araria ũhoro wa muma no anyita that kind of language ndenda ũkwĩra atĩrĩrĩ ũtangĩkorwo wĩ attentive mũndũ ndangĩhiũha kũmenya nĩkĩ ũroiga nĩ atĩa wauga it will take you years na kaũndũ kau nĩ kangenirie mũno na ngĩadapt nako hingo ciothe ngĩka composition yakwa nyĩmbo ici ciĩna ũru na mũndũ tondũ rĩu mũndũ ũtaraũrũnyita nĩwe ũgũrũcambia nda tondũ ndaramenya rũroiga atĩa actually niĩ ndirĩ ndaina rwĩmbo ona rũmwe rũru na nĩ ndĩiguaga na kũu thĩinĩ na ndirĩ ndaina rwĩmbo rũru ũndũ ũrĩa njĩraga andũ nĩ atĩrĩrĩ rwĩmbo o ruothe nĩ spirit rwĩna roho nĩ rũrĩ roho na roho o wothe ũngĩarahũka ũngĩenda kũina na andũ arĩa manaina nginya gospel iria ũigua nĩ ndikĩru rĩ ũkoraga mũndũ ũcio rĩ nĩ atĩkĩte time go fast nĩ ahoete mũno akahoera ũhoro ũyũ nĩgetha rwĩmbo rũrũ rũgĩe na spirit ĩyo arenda rwĩna roho rĩu toka mwena ũngĩ rĩ nĩ wakoraga atĩrĩrĩ arĩa marenda gũforce nyambo ciao no nginya hitirĩ wakoraga kwĩna andũ marabatara nginya gũthiĩ gũthikwo na gũkũ gwa maka tumetaga atĩa makarikoera na gũkũ Tanzania kũrĩa kũngĩ wakoraga mũndũ ũcio araruta igongona rĩu nĩgetha ekĩre rwĩmbo spirit rĩu rwĩmbo rũrĩa ithuĩ tũkĩrũina rĩ twarũinire na spirit ya Mau ũguo rwĩmbo rũtingĩaga kwarahũra spirit
ya mau agikoni ro arauka agikoni ni mashogethete spirit icio ri icio nicio ciko icio nicio mu kwarahura mumenyo ria mukudiri nacio wow nona spirit ya mau aria marwirire wiyathi yes na tondu ri andu aya twakoragwo twina ruo ruingi muno tukiaria horo wa kurwirira wiyathi no riu ri ni hakinyire ihinda ugakoraga atiriri o uria murathi muhinyiriirio niguo rathi urakarite yes uguo next time ukiruta rwimbo respect kuruta atia na roho muingi muno leo na rwimbo ni ruri season ya ruo na mahinda maru no tukinite nyimbo ingi ohoreru gatagati-ini kau tukaina nyimbo ingi season cia campaign gatagati-ini kau no ukoraga ati ni ti raithi ugikora rwimbo rwakwa ati ukuruthikiria muthenya umwe acha no ni cietigirirwo muno tondu gutire media thiini wa Kenya yetikirire kuhura nyimbo icio nyimbo miaka 24 ri gutire media ire yahura tiga muthuri umwe wetagwo Mugikunjo wageririe kuhura rwimbo nahura rwimbo ruu rumwe tondu icingi ciothe ni iraris aram kuringana nake no nake ndaramenya ni atia ruraiga no ni arenda gutua atiriri ici nicio cinagwo ni ang'ania gutuika ati cinagwo ni ang'ania ri rugatuika ruti rwega na ang'ania ni anake riu ni ngithii uguo na ndina rwimbo ruu ri miaka 24 ruhuritwo ta maita meri tumeme-ini na ni kameme kamwe niko kanahura na mundu kiwegeretie kuhura rwimbo ruu na ndangihura icio ahurire volume 6 rwimbo rwetagwo ahurire rwimbo rwetagwo ngonyo ya mucuba kana ngonyo ya ruhia kihurwo kundu kungi ceceni rita rimwe riu gakoraga atiriri ona watwarira mundu album no aina rwimbo rweru wamutwarira ri ona ndungitinda ugieterera tondu niramenya wega biũ ona ndegutua ona ekuoya nigetha gukenie no rutikahurwo na nyimbo ciakwa ciathiagira thi na ndirikanaga hindi ĩrĩa gwakinyire ihinda rĩa VCD ndaruta VCD yakwa andu maciguraga gwakwa tarĩ bangi yani ni indo ciakwa ciothe ciagoragwo tarĩ bangi ukoraga gutire mucio tarĩ kaseti yakwa ringi na riu turakeina ithuothe nginya ithue tutakiurira ruraiga no ni turaina ria gitenguo ni ria tenguo ihu no nginya ritenguo niguti mundu tekuriona ni wa ni haria ugaga riu Ngai ndeithia tondu ni urakora atiriri hena spirit yarahukite na spirit yarahukite ni ya vigent ya kurorwo wega ni ya vigent ni ya mundu rauga na ndiri mukenui gina ndaina rwimbo tarugirwo muhuti abonyitere hau ukiuga ukitwinira oiga ati nyimbo ici mwacinire na spirit ya mau koguo uge turacirigire niguo turarahura spirit cia ancestors na noguo rakaraga ona wagakwarahura spirit iyo yothe ri o uria muraina mwi hamwe niguo rakaraga ora aina noguo rarakara na hindi ria mwi hamwe ri ugakoraga ni murekira no rugari no atigwo wi wiki ukambiriria kumaka ndramenya uria kuricoka guikare no njira atiriri tondu nyimbo ici ni tukwenda tucithathaure song by song tondu riu wakiuga ni riteire nguo na ni riteire nguo haria ni wanjia riu ni wathie studio ni wanjia kucina uriona kiremba ndathire studio ndina kiremba actually ona nguruta kiremba ni tondu wa kuigua ndirenda guconorithia baba tondu ni bishop na nakuu thiini wakwa ndui mundu ni arithamirie mwaragiria nakuu thiini wakwa ni ndiraigua atiriri na nie ndingienda gutuika atiriri ati baba ni arakinyirwo ni mukurino mwanake wake mukurino ri nyimbo iria arainai uguo na ndambiriria gwicuka kikigathi no tikati ndarutire ngigathi twakorereirwo haha tunyitanire haha utisi tunyitanite na tuthuri twa mau ndakora tondu giateirio rimwe ndimenyaga kuria thirikari yaumire ndimenyaga kana gukunuka yakunukire nathi toguo tutongoretio ni munene witu tugika ndemo na haha munene uriku hindi iyo
Audio mwe. Niĩ ngũmwĩta mũtũ ikonde mũndũ nĩ arĩ rũgano rwake kaba mũndũ yakanagĩre. Niĩ ndinakinya rimwe hau. Mũndũ nĩgage atĩrĩrĩ atĩ niĩ nĩ niĩ ng'ania ndia gũkũgwetera ndũgakorwo atĩ hena ũgwati ũkumĩte thutha. Nĩguo atĩ ũkũmwĩta mũtwe? Mũtwe ikonde. Mũtwe ikonde. Mũtwe ikonde. Ucio nĩ mũndũ tarenda kũmenywo rĩu ũrĩa ũkũmenya nĩ amenya tondũ rĩu ũguo nĩguo kũrĩ rĩu rĩ tũtongoretie haha nĩumire na ikuru kwĩna mũcemanio wa maũma rĩu hĩndĩ ĩno rĩu ndĩrĩina rĩ rĩu gĩtuĩkĩte mũnjethi na rĩu kotha ndikĩrĩ na hinya ĩni na ikuru nginya kĩrĩ borithi ĩrahoya rũtha thiĩ na mbere kana makanjĩra atĩ no wĩtĩkĩre tukũnina mũcemanio ũyũ haiya nĩ kũhoya rũtha ai niĩ ndĩ na ikuru rĩ ngendia kaseti ĩyo rĩ tutanoka utisi rĩ niĩ ndĩ na ikuru nguĩte kaseti etagwo ndĩ mũnjama tagwo kanyoi ka mwene featuring ndĩ mũnjama kanyoi ka mwene nĩ ara feature mũnjama nĩ mwanake nĩ rwĩmbo rwarĩ ho nĩ mwanake ũmwe gatagatĩ-inĩ ka gĩkundi kĩa anake gĩkũrikana kĩo jama kĩrĩa mũbangĩte gwĩka ũndũ mũna tũna thaici no tũkorwo twĩna jama ya gũbora gathemba ũguo nĩ kikosi kĩna muoroto mũna rĩu niĩ twakorwo atĩ niĩ ndĩ mũjama tondũ ndĩ mwe gatagatĩ ga kikosi gĩkĩ gĩa gwĩka maũndũ mũna ugo tete ni ũndũ specific no ũkorwo ũrĩ ũyũ no ũkorwo ũrĩ ũyũ no ũkorwo ĩ jama ya gwĩka ũndũ mwega although rĩu nĩ hinya mũno kĩigua atĩ kwĩna jama ya gwĩka ũndũ mwega gũtirĩ mũndũ ũngĩenda kũigua atĩ no kũgĩe kĩndũ ta kĩu niĩ nĩ ndainaga wĩna kaseti ĩno anake akuma Njoro Ndefu na Mau na Naikuru yothe ndũrĩ gwa kĩongo ũthiĩ ũguo nginya Girigiri magacemania paki ta anake ngiri cigana nĩ ngũina ndakĩũragia kĩharo kĩu kĩa Naikuru na rĩu gakoraga nĩ harĩ ithaa twetaga rĩa mũmbũro nĩ ihinda rĩrĩa kũringa rĩa gũkinya merĩ na kuna nĩ ingĩahotire nĩ ingĩarũgamire hau tũine kuma ithaa rĩa thaa 10 ciakinya thaa 2 cia ũtukũ rĩ borithi igoka gũtwĩra thukwathui gũtangĩtĩkĩra tu tondũ mathaa maya nĩ maitũ ĩtĩkĩra twĩre andũ aya mainũke makiri na makiri ngamera thaa ijama rĩu okaihũna kwao maitho maronana marĩ nduĩrĩro na mangĩ tũrokanĩra rũcio Ngai enda na ũndũ ũrĩa ũngenagia mũno nĩ atĩrĩrĩ na matirĩ na ũru na mũndũ they were so okay marĩ andũ athĩki mũno na mũtingĩgiana na waruta order auga rĩu nĩ gũthiĩ maka dismiss actually ndũngĩmenya anake magĩũka na ndũngĩmenya kũrĩa magera magĩthiĩ tondũ matiumanaga thutha nginya rĩu nginya thaa ici ona thaa ici mangĩtwo haha ũkona ta makunũka na thĩ anyita rĩu ndĩroria ndĩrona spirit ĩrĩa na andũ acio na nginya nĩ mararia makauga nĩ marauga nĩ arakaria nĩ athuri arĩa marari mbere yao tondũ bũrũri ũrorire makĩonaga rĩu no igua makĩringithia rĩmwe makiuga nĩ tũmarume athuri aya matwĩrire mwaka ũrĩ gũthira nĩ arĩ kwa mamũrakarĩtie rĩu no igua rĩu actually no yani anake marauga maithe mao nĩmo mahĩngĩcirwo kana nĩmo morire njĩra nĩ ta Gen Z ũrĩa aciari nĩ macũngire marauga Generation X nĩ maratĩire raini atĩ matigũtũra meragwo hau atĩ ihinda rĩtirĩ rĩrĩa moĩ andũ matinda makĩhahithio nona nĩguo maraiga rĩu marauga o nĩo rĩu gĩtiribũ-inĩ kĩu rĩ tũiguaga and we are the people one voice arabu kaũndũ kau nĩ ũraenjoy mũno tondũ security wise we sawa ta njĩra tĩrĩrĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩkũhutia anake aya nĩo macũkire magĩtuo rĩtwa rĩrĩ rĩtagwo Mũngĩkĩ actually Mũngĩkĩ rĩ rĩtwa rĩa andũ
tire tore andu nä andå gakundi andå maingä ha må no mambä rä ria kuonekana atä na matingä tarä ka nä maingä ha å nä må ingä ki nä må ingä ki rä u nä må ingä ki wa andå nä ndanyita må ingä ki agä korwo nä å cio nä må ingä wa andå rä u andå mabatithirio å guo nä tondå na rä anyita rä onao makiritikira no ya andu metikagira ritwa ati ni toto hasura taru akorino ri tagire ritwa tagire ritwa na riu ngimwita mukorino ni agwitikira ni metikirire uguo niguo mungikire ingirire otherwise gutiari kindu ta kiu uyu ni muingiki na riu wiki ri ni ugitwo muingi ni mujeci riu ni ndi mujama wa muingiki nona ni mukugiana na thirikari ni muka sikiriza ni reke ngwire na ni ngwari uguo ndi na wira wa andu arika riakwa na wina ta meka igana ni ngwirire muthenya ndaciarirwo nginya date 19 eke tutare 79 2024 minus 1979 wow na miaka karudo na miaka karudo sikiriza twegoto niere tanyita hau hasikiriza nyita hau sha turathiko 1 yes kile warabatara gweka kuria